Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũrathiĩ na mbere kũrora topic ya wathani wa Jesu Kristo. Topic ĩyo nĩ tũkũmĩrehe mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa April 2022. Tha cia Ngai nĩ itũkuĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka, wega wake na ũtugi wake ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu mweri wa April 2022 nĩ wathira, no tugire mwathani ũrogocwo, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Ndetĩkia Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũhingũrĩra mĩrango. Ririkana ĩyo nĩyo thimu itũ ya mwaka ũyũ, Ngai mũhingũri mĩrango. Nĩ wonete akĩhingũra mĩrango, agĩkũrũĩrĩra na agĩgwĩka wega, na guoko gwake kũrĩ hinya gũgatongoria na ũgakinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie topic ĩno tũkoretwo nayo ya wathani wa Jesu Kristo, na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Jesu eyonithanagia arĩ na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kana ũrĩa wathani wake wonekanaga ona kũhĩtũkĩra irema iria tũkoragwo twĩ nacio. Ngũririkanie my brother na my sister atĩ thutha wa Jesu gũkua, kũra, na kwambithio, gũkua na kũriũka, nĩ angĩacucire mwĩrĩ o wothe ũrĩa angĩendire ĩ thĩinĩ wa kũriũka gwake nĩgetha onithanie atĩ we nĩ Ngai. No maandĩko matwĩraga atĩ acucire kana etĩkĩrire kũriũka na mwĩrĩ warĩ na irema cia mĩcumarĩ, na mwĩrĩ warĩ na kĩ, warĩ na irema cia itimũ rĩrĩa athecirwo mbaru-inĩ. Na nĩkĩo nĩ wega tuone mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu nĩ Ngai kana nĩ mwathani ona igũrũ rĩa ya irema cia mĩtũrĩre itũ. Ndiũĩ nĩ irema irĩkũ tũgianaga nacio, kana nĩ maũndũ marĩkũ tũrũaga namo na tũkarigwo kana Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa irema iria tũronania mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambe njoke ngũririkanie atĩ purpose nene mũno ya Ngai ya Jesu kwambĩrĩria kanitha ti nĩgetha tũkage tũkĩraga andũ o maũndũ marĩa manene, ĩ Ngai anjĩkĩire, Ngai atariĩ hana, niĩ ndirĩ na ũcuke, niĩ ndariĩ hana. Aca, Ngai endaga gũka gwitũ hamwe, gũka gwitũ tũhana ta ciana ciake kũrĩ hamwe, gũtuĩke gwa kũmanagĩrĩria na gwĩkĩra hinya. Kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana thibitarĩ kũrĩ andũ arĩa arwaru, arĩa mocu na arĩa monjete mangĩũka makonania mawonje mao, nao magatuĩka a kũhonio na magatuĩka a gũteithĩka. No rĩu rĩ, twendaga rĩrĩa twĩ hamwe tuonie andũ ũrĩa tũtarĩ na maũndũ moru, ũrĩa maũndũ me mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩ ũrĩa tũhotanĩte, ũrĩa Ngai aratũtũranĩria, ũrĩa tũrathiĩ from victory to victory. Na hĩndĩ ĩyo amwe aitũ nĩ gũ struggle tũra struggle, na nĩkĩo ũracemania na mũndũ kamũria ũhana atĩa, aca niĩ ndirĩ na kaũru, na mũndũ ũcio aikĩtie mũkanda mbagi athiĩ akeite, tondũ ndangĩhota kũitũrũra akwĩre ahana atĩa, tondũ twatuĩkire andũ a kũ fake perfection. Na desire nene ya Ngai ti tũtuĩke ti tũ fake perfection. Jesu korwo nĩ amenyaga twĩ perfect, reke ngwĩre ndangĩakuire, no tondũ nĩ amenyaga niĩ nawe twĩna mawathe, ũndũ ũrĩa mwega mũno tũngĩka nĩ kuonithania mawathe macio kũrĩ Ngai, nake atuĩke wa gũtũhonia. Ririkana ũrĩa erire Afarisayo atĩ mũtangiuga mũrĩ ehia, reke ngwĩre mũtingĩoherwo, mũtangiuga mũrĩ atumumu, mũtingĩhingũrwo maitho. Na nĩ wega tũtuĩkage a kuonithania ũtumumu witũ kũrĩ Ngai nĩgetha agatuĩka wa gũtũhingũra maitho. Jesu rĩrĩa ariũkire nĩ athire na akĩona arutwo ake arĩa monganĩte hamwe, amwe matiarĩ ho. Rĩrĩa ũmwe wetagwo Thomas okire akĩrwo atĩ Jesu aima haha atĩ nĩ ariũkĩte, na nĩ onire ũrĩa ekirwo harĩa mũtharaba igũrũ, kinya akĩona agĩthikwo, na akĩona thĩna ũrĩa wothe ahĩtũkĩire, aigire ndingĩtĩkia, ndingĩtĩkia. Na reke ngwĩre my brother, my sister, nĩ kũrĩ andũ marahĩtũkĩra mĩnyamaro mĩnene mũthenya wa ũmũthĩ na matingĩtĩkia atĩ Ngai no amahotanĩre, matangĩona scars ciaku, mone irema ciaku, na moigue wĩra waku atĩ ndarĩ ho na Ngai nĩ andeithirie. No twatuĩkire kĩ? Twatuĩkire andũ a kũ fake perfection, tugage atĩ maũndũ nĩ mega na nĩ tũramenya ti mega. Maandĩko matwĩraga atĩ Ngai atũmagĩrĩria nĩgetha na ithuĩ tuomĩrĩrio tũgatuĩka rĩũmĩrĩria kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ũira ũrĩkũ ũtũraga ũhithaga? Na tokorwo ngĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra handũ haceke ta harĩa warĩ, na no one atĩ nĩ kũrĩ mwathani ũkaga na agatũteithia thĩinĩ wa irema cia mĩtũrĩre itũ. Nĩho ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tokorwo nĩ mũrimũ ũrarũa naguo na warĩ mũrwaru na Ngai agĩkũhonia, na no ũrũgame wĩre mũndũ, ndakinyĩte handũ na nga lose hope, ndionaga ta ngumĩra, na Ngai nĩ andeithirie. Mũndũ aigue testimony ta ĩyo ĩmwĩkĩre hinya atrust Ngai na Ngai atuĩke wa kũmũhonia. Ndarĩ handũ nĩ ndahingĩirwo nyũmba, nĩ kũingatwo ndaingatagwo, ndieciragia no nyume, no Ngai nĩ anyonekanĩire. Ndionaga ta ingĩrĩkia cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndahĩtũkagĩra, no Ngai nĩ anyonekanĩire na agĩtuĩka wa kũndeithia. Scars citũ Ngai nĩ aciendete tondũ nĩ cituĩkaga cia kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa Thomas onire irema icio, reke thome maandĩko macio through ibuku rĩa Johana 27, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 25. Ũũ nĩ Thomas ũraria. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, tondũ acio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tuonete Mwathani. Nowe Thomas akĩmera atĩrĩrĩ, ĩno nĩ Johana 20 mũraini wa 25, itonete irema cia mĩcumarĩ moko-inĩ make, na ndonyie kĩara gĩakwa hau irema-inĩ cia mĩcumarĩ, na njoke ndonyie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩtĩkia ũhoro ũcio. Nĩ Thomas ũrauga ũguo, na reke ngwĩre, Ngai nĩ onire ũguo. Ũngĩthiĩ mũraini wa 27, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu aumĩrĩre okire akĩmera, gĩai na thayũ. Agĩcoka akĩra Thomas atĩrĩrĩ, tonyia kĩara gĩaku haha, rora moko makwa, tambũrũkia guoko gwaku ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, tiga kũgĩa na nganja, ĩtĩkia. Nake Thomas akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. My brother, my sister, nĩ kũrĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrenda kũigua atĩ Ngai nĩ agwĩkĩire ũndũ, harũgamia aige Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Angĩkorwo nĩ wateithirie Kariũki, angĩkorwo nĩ wateithirie Catherine, Mwathani ona niĩ nĩ ũkũndeithia. Nĩ kũrĩ andũ marenda gũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya maku nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wamakĩire. Nĩ ũmenya nĩ kĩĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũteithagia nakĩo? Nĩ gĩtũteithagia tondũ nĩ tũthomaga ng'ano cia andũ marĩ ahũthũ, ũrĩa tũkoragwo tũrĩ ahũthũ, andũ mahenanirie ta Ibrahimu na Isaka, na ithuĩ rĩrĩa twahenania tũkaigua tũkaga kũigua twĩ condemned, tũkamenya atĩ angĩkorwo acio nĩ mateithirio nĩ Ngai, ona ithuĩ Ngai no atũteithie. Andũ magũire mehia-inĩ motharia ta Daudi na andũ aingĩ na Samson, na tũkaiga atĩ angĩkorwo Ngai nĩ amateithirie na akaiga aya nĩ andũ after my own heart, ona ithuĩ Ngai no atũteithie. Ndiũĩ nĩ ũira ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhe mũndũ ũtuĩke wa kũmũmĩrĩria, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda kuoya mũkanda eite, kana ũrĩa ũrona ta Ngai arĩkĩtie nake amenye Ngai ndarĩkĩtie nake, no mũthia witũ ũkoragwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩ ũira ũrĩkũ Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrute nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩrĩria mũndũ? Our scars are beautiful to God, kana irema citũ nĩ cituĩkaga nĩ njega mbere ya Ngai, tondũ nĩ ciũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ na magatuĩka a kũũmĩrĩrio. Amen. Reke tũhoe hamwe. No nyende gũkũ encourage atĩ ũgĩe na ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩ share Ngai agwĩkĩire, ũtuĩke wa kũũmĩrĩria mũndũ handũ warĩ na you are almost giving up. Ũhe mũndũ ũira ũcio, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ irema citũ nĩ njega mbere yaku tondũ nĩ ciũmagĩrĩria our brothers na our sisters, nĩ imonagia atĩ angĩkorwo Ngai nĩ wateithirie ng'ania, angĩkorwo Mwathani nĩ wawĩrĩire Wanjikũ, angĩkorwo nĩ wateithirie Kamau, ona niĩ no ũndeithie. Na nĩkĩo ngũhoera my brother na my sister atĩ maũndũ manene marĩa wanatwĩkĩra, na nĩ tũiguaga hinya kwaria na andũ arĩa angĩ, Mwathani ũtũhe courage ya kũmera maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, tondũ tokorwo amwe marahĩtũkĩra maũndũ maritũ ta marĩa twahĩtũkĩire, na wĩra witũ no ũmateithie. Tũteithie kũmenya atĩ maũndũ marĩa twahĩtũkire no gĩtũteithia, watwĩkire ũguo nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thengi nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta thĩinĩ wa topic ĩno ya wathani wa Jesu Kristo. Gĩtũteithie kũmenya atĩ kinya mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa irema citũ, Mwathani no ũrathana. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twerekeria moko-inĩ maku, tha ciaku no tiguo ikorere hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Samayan Lugai, Ngai akũrathime. Gathairo Regina, nĩ ndakena nĩ kuona message yaku, praise God. Na Mso Ndung'u, my sister, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩnĩũĩ mũndũ wothe Jesu ahonirie amwĩraga oya kĩbarĩ gĩtware? Amwĩraga oe kĩbarĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndwa macemania nake na kĩbarĩ nĩ mekũmũria ta he rũgano rũrũ. Nĩ kũrĩ na rũgano thutha wa kĩbarĩ gĩaku, tiga gũkĩhitha, ĩra andũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ndĩramwĩtithĩra weekend njega. Rũciũ tũtikoragwo na life lesson, nĩ tũkoragwo na message pre-recorded ũkerorera, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũgĩe na weekend ndathime. Na mweri wa May ũiyũrĩtwo nĩ ũgacĩru na wega wa Ngai. Asanti sana, tindia thayũ, Ngai akũrathime.